initiative ya gutuma nginyagia online ndwina ugitume mawoni maku online kuri BBI ni makianite website ciao niki gikiratuma riu we nake ni murahura report no orore mutanyitire itemi gukorwo mukiheana mawoni manyu wetha muone kiria mungiendire ki thini wa report ndake juga BBI ndatwara njugire BBI tio the juru na how niho ingera wabe unyite wega BBI ni ndiramehurere as a document donc kwina part ya ndiramehurere wa mbere ndiramehurere ndu wa propose referendum how no hode amehurere tondu wa mbere maundu mara mothe ni ndithomete ho magiteithia waji kumatira fatara referendum bacio ni maundu legislative no twakinya ni gukuge marenda kugerera the legislature gukuge marenda gutura hari iguru the executive maundu macio mothe maria marafara the IEBC maundu maria mothe marafatara kindu gigwitwo gucenjia maundu macio mothe marenda referendum ndrona kurigana na badala mathomire takena handu marahutia wajiko maundu maria mengike proposite ni ndiramondire mamwe ndiramondire mari document iyo no dinona handu ike propose agati kugie na prime minister na nero manenjo nero iguye sei akiuga wega muno ati gutire handu o ta committee iyo ta committee ya the BBI ma propose aga maundu magi document ya mama meli o masaini mashoka ukora ina maundu magi matari maria magirukie kwe waji ko makira na hau no thina wakwa munene na thina wakwa munene ndore BBI ni ngima thina wakwa ri ati hena kandi hive na kono tukorwo twina uma niki BBI irageria kwachi na tugerie kurehe mundu wothe na hau niho ri ngigithira deputy president uri rigite kuga Thomas ati ni tugerie kurehe andu othe on board kana mundu ni arehire mawoni kana ndarehire riu Kenya ni tutikirite ati katiba ni yagirire gwa icenjio Tunake guthomire miario ya radio haha yo tuni gatheti ya The Saturday Nation na ni mundu leto Sami Wainaina ni provost wa All Saint Cathedral Christian kanitha wa Anglican guku Nairobi na yuga when the BBI team supported the document in Naivasha without a room for amendment we became suspicious. What is it in BBI that cannot be discussed and amended? That's how good ideas get hijacked, said Sami Wainaina. Na kirele buli gukira mahali mudu uyu kire kiu nikiraroria wega ndurahura report yothe no gakwena party taretega no na turerirwo haria riria turari kure mwena wa Naivasha ni twerirwo riu nyamu imoko-ini ma muingi na ndikwamendo kana ndiguthogwo kana yongero kana iruto gakoma kana gatumo tugwika ati ta bururi ni twagikorwo tugicokanire ndundu twago riu ona kanitha ni raritie iyo ni yaritie NCCK ni mariti amungano wa evangelical makiuga no mende document ino kugina undu wa kunyitithia a Kenya na njira ya gwika atia andu metikirio ihingurwo ringi mauge haha na hano ero no na wale maraspia hendi nyamu ino marauga no tushemanie ile fete gwenda tobe turanye tsirene building bridges initiative wa mbere ikitugo igithonde kwa yathondeka rori yake ya kunyitithania Kenya never akorwo chini kwa moro akorwo kwa ego no wale moro na ikone yake ya kunyitithania niki kibi gicenjetie kana kwina ange maratigire gutwika Kenya tondu ni kuromerire report tondu kurigana na ndararora ri tigwiciria acio the maragwo gukinyo na hau athomera ri ni a Sudan kana ni a Uganda ona ni a Kenya na ikorwo na kanitha ni tukwa ni wa represent kinya ashirika na aria mafuata kanitha ono niguo mugambo uri bina Kenya ati aigikorwo BBI ni ma na uma yale ya kunyitithania bururi uyu we wothe twagirire ku make sure le mwisho report ile kahituka ni report mu Kenya wothe araigwa ona kere included na maundu maria makengenda mothe makorwo makirorwo ni marorwo hindio no ri ugeigwa twina sincerity na nikio raigwire the deputy president akiuga ni tugerie kurehe mundu wothe on board handu hau gakona a contested referendum ya watu gandu kagia na no na yes na nejwe kai hau niho harorreirio as far as them and that is a very bad narrative ako hono turorete aiko kuma hau tu gushoka tuthigi throno ya 2022 and that is the problem we go ni nduraga juga Kenya no kona thina umwe tondu twa tati mageri magituga hetu kihana matule bururi yo iria
riu kira waje kumuragio ni kana mukunda kurio ni mabai kana mukunda kurio ni kumutha mwene ni mapa kana ni kumutha handu ha hende mundu wakinya tuge handu ha mapa kana tutikwenda kurio ithuothe riu tutokira turagio ni mukunda kurio ni mapa kana nyu mukunda kurio ni kumutha agenda ya bũrũri ĩgũcetwo nĩ leaders, political leaders kana nĩ Wanjikũ na ivato na hiyo basis how no hoda provide BBI in the initially kiambiriria ri that was a very good move utuikati mauga mathi kugania mawoni kuma kwa Wanjikũ tondu Wanjikũ no wina the right no wina the sovereign power ya bũrũri ũyũ kũringana na katiba koguo no wina right yako kana katiba nĩ yagĩrĩire gũcenjio no ti atongoria na how ni ageretie muno mundu ra umirite na narrative ona kwa yale ya maheni kuringana na rusi ya agitwirire ni ageretie muno ona kwa yale ya tuhinga maitho na yako na guhuthira mbeca cia muingi uyirekiri wa muthinya wa report ino riu muingi-ini no riu uyu Major retired general wito John Say ni aramikirire mahoro ni aramikata arametheca thecire na thirabiria guita mai ona tuika ni arahurwo muno ni mwaki akirwo ni enekanaga kinya rimwe ni ahuraga mbica ni ngime kamiti-ini na agatuma ndamenya agatumaga mbica kuria ni aheanaga report ni wewe kurerekana arendagia report cia thiri cia kamiti ino kujuguona ko turaturu marima kwa report ino ile ina mai maya ma BBI mu Kenya othe makabiria kuhana ta maraitikali uyireki wa report ino maitho-ini ma muingi haria irari hau kabere na thaici uhana nikio ndira maundu na guku thini macenji muno ni njuona haria andu aringi marabi support ngari ona ona marabirie kumicungu andu ikira mwende maramena guoyo wa gutuikaga na nikigike basi kirake hitho agikorwo na tukura tukatio yale itho propose ngara tio andu aria maya na maya matimo mari mawoni ma Wanjikũ nikigike makihithite nigetha gutuike ati marahitokia ria kamiti atariyo ya sainaga na waru wa kamiti yo ndironire makiwona ina signature igiri hana ina koguo hena mundu aira mundu wa saina igiri yoke kana signature igiri fuju kulikana na uri ihana ne yone ko mena gatheti ni omuthi handu signature igiri ihana ine hari kamiti ya masainaga na issue ni part ya shudi ile imije about that report ina ya BBI hena mafiu atino ate the two leaders alama proposal ya BBI kana mena wigirire kwa fiu no matuiguithie na kinyi atinema interest ciao makiumira na BBI hĩndĩ magire na handshake ya ciarora ijikwe Wanjikũ ikundi ngiri ciumirite nginyagia thaa ici kuhura na kufika report ni atumia a bunge na marauga uthamia wa bunge aya atumia aya 47 ni maratoro thiini wa county thiini wa bunge ya Senate ni undu wina gwati muno makire tondu kuri Senate guti bunge ya Senate iro ndina mahinya iyo nayo no ndingi nayo ningira rehera muno bunge ya Senate iro ni nyinito mahinya tondu ndi gukorwo igicie the executive uri yagirire ne kuikira thiini wa bunge ya Senate no Kenya benyikire hari atumia marauga matoro kure bunge ya Senate matikorwo na kigera kire maheagwo affirmative action giki makoragwo nakio kia gaf thiini wa icigo cia county o mwaka mathi kure riu wira wao ni kuapendi na wikara tuna guthikiriria atumia ne kodi moto marati moto kana ndi kwa bali marabirio ni nyamu ya BBI nikio woka leadership thank you nikio tukembeleria ngurire ona diraigo mundu rauga atumia ni marage ngarigo ni ati arageria tondu wa mbere atimia ni mara lose terribly BBI report ino tigane hari ngiao bari uthiuruki makira go you are gaining ni muragain na ni muramo na to that gender rule akogo ni go BBI ra propose what you it will not achieve haya uhoro wegi Senate agutwara atimia Senate it's the other weakness ya BBI ati usi hede ogera BBI ra propose a weak Senate kuririo na resources ile igayagirwo bunge ya bũrũri watumia maira matire koragwo thiini wa metha ino iragaya resources na ngũria wega akondo ri hala metha-ini ya kigairo Kenya no kuigana no tumionete yo no nduri totally mu Kenya tondu ri mundu uri kuririkana hatire mundu uri ririkanaga hena ungiota uma metha-ini ino ni akwagiririe kuria hau ni watumia ri matoreirio ati mangituka maturika marutwo hau matwarwo Senate riu mwena-ini wingi wa ugaiba mbeca hatire na say yao ringi na to mona ile review gei ba pesa nginya affirmative na niyo jambo ne aro affirmative action ni kindu kia wiro muno ne atimia na abugeti ni ale muno women rights you realize that matter law Senate mutikorago na kindu takio so it means that ona kigina giki makorago maigirwo kiunikia makeherio koguo in the real sense atimia iyo ni fatima ya atimia malus number 2 yabe gwete BBI in the 2010 constitution atimia makorago bali na sure iteire cio makoragwo mena cio bunge
cikorwo ile makao menaiti sure 76 seats bunge kulingana na katiba ya 2010 but kulingana na BBI leo hena 35 only no sure mali sure ati mago no BBI no hota kumadali vila 35 only isho ndio ndio mwakolo mwe very sure ati ishi ni turwa ciatimia as we speak now mali na iturwa mago tunaiturwa 35 only Tarekito le horo wigi Senate thina uri uki bunge ya Senate na nikio senators marero ni maregucia maguru no githama gathiti umuthi ni rauga hena magavana ma senator na abunge muingi-ini ni maranyita report no balu no macoka kwaraniria ni mararega maugage ina mathina mayo maraheana mathina ma maugage ati marekururia muingi-ini maramenyita balu getha matigaga thikiro maundu maria marauga ni thirikari macina na kiri na twikire no tugicoka ta wicire gikiria giki bunge ya Senate irauga no kinyagia eheo hinya wa uche mahinya ma executive na njira ya ati bunge riu nikuo ministers marikoragwo makiuma bunge ya bũrũri uguo makauga bunge gutindingiruta ministers mathithini wa rũhonge rwa executive na mahote check the executive makauga mane alternative mane mahinya ma gukorwo makimurika aya ministers maratwarwo thĩinĩ wa executive tondu mekorwo mahana ritho ria executive riu nikio marenda maruto mahinya ma maruto bunge matwarwo thĩinĩ wa bunge ya Senate makauga kwa hinda rĩgũtigĩra menaguo no ũrĩa wa gucheck devolution tukorwo tukicokera ni thĩinĩ wa Equity TV na nĩ thagumia ria mohoro tũrathagumia mohoro na tũthagumitie megie BBI na jamba ĩno njĩthĩ Gĩthuto wa Mũtahi uyu ni organizing secretary wa the Great Nationalhood Party kana Nationalhood Party ni TGN organizing secretary wa kiama giki no kire atuhe maundu ni atuhete maundu megie mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa report ya BBI atuhe ciĩgie atumia tũrĩkĩrĩrie na maya megie bunge ya Senate mbere atikĩte thĩinĩ wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa America ciĩgie ithurano cia kũrĩa America ndũgathiĩ haraya no tũrĩ kũgeria 0721 89311 na no tũrĩ kũrĩa gwa Equity Television nĩ twĩ kwa imwe gũkũ ti kũngĩ nĩ Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nĩ ithagumia ria mohoro.